Omothe andore metogwo MC uyu niwe super MC wa magongona maria mothe uraigwa thiko ici kuria ngenda-ini ara trend muno gotwika hi ni aneka tikuria na kuria ni ara fora andu muno akogora na korwa ke introduce getha geithia ndarumiriri yake ya Kikuyu vibes na kwireta gwate. Thank you very much. The Kikuyu vibe. Yes. Erori ya Kikuyu vibe ndamugeithia muno. Niĩ njĩtagwo Tonny MC wa Kiambu, MC wa magongona mothe. Na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa aini ũrĩa makoretwo makĩhe mawĩra. Kũhe mawĩra. Ona korwo gũkĩrĩ andũ marakiuga atĩ nĩ ndĩragĩbora biũ gwĩbora. Rĩu ngũrie rĩ, ũngĩenda MC ũrabora andũ one kĩndũ kana ũngĩenda MC ũtarabora andũ? Mabore biũ ũbatare maume kĩndũ na nyone kĩndũ. Na one kĩndũ. Kogo rĩu nĩ ndĩramacokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhe mawĩra nĩ maingĩ mũno by the way, na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ akinye hau. Hau nĩma na nĩ wa mbere njigucokerie ngatho tondũ nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Na reke ngwĩre thĩinĩ wa mũndũ agĩetha MC rĩ, methaga mũndũ ũrĩa mwega and you are the best. Yes, thank you very much. Rĩu rĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ ũratongoria igongona rĩa Shiku nenda ũkorwo ũkĩnjĩra atĩrĩ, how is the feeling? Are you ready for the event? Ready for the event. Tondũ ndĩramenya rwĩmbo rwa Shiku nĩ rwĩmbo rwa igũrũ mũno Icoki, koguo na ndĩraigua ngĩkena mũno nginya ngoro yakwa, na nĩkĩo nginyire tene mũno nginya gũtarĩ andũ kaba andũ mangorage gũkũ, na nĩnjũĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahe MC wĩra nĩ kũrĩ MC wetagĩrĩra atĩ akore horo nĩ iyũrĩte, no niĩ hakwa ngoragwo ndĩhothete atĩ ona ingĩkora andũ matakinyĩte njikaraga kũu, andũ makangora kũu, koguo ndaigua ngĩkena mũno na ndĩra hope for the best nĩ tondũ wa Shiku. Icoki rwĩmbo nĩ rũkĩte wega mũno kinya mwena wa YouTube, andũ makarwĩtĩkĩra. Rwĩmbo rũu rĩ, we rũkũhutĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Reke njuge rwĩmbo rũu nĩ rũhutĩtie na ngoro yakwa mũno tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ maũndũ akuĩte, nĩ tondũ Shiku ciaraina akauga atĩ njaũra ona nĩ kũrĩ maũndũ na nĩ ndĩrarĩ namo ndereraga Ngai njaũra, koguo hĩndĩ ndathikĩrĩria rwĩmbo rwa Shiku rĩ nĩ njiguona nĩ kwĩ maũndũ ma njaũka na agakora kwĩna ũndũ mwerũ wekĩka igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa na maũndũ marĩa mothe ndĩreka. Yes. Na tondũ nĩ mũkaine mũno na kũgoca rĩ, hakinya nĩ kĩgoco rĩ, ndĩrenda gũkũhe challenge, ndĩrenda ũtũhutĩrio hanini rwĩmbo rwa Shiku njaũra. Njĩrũ nĩ na Gĩkũrinũ kanyiria ũrĩa indaga. By the way, ona rweke Gĩkũrinũ version nĩgetha ũingĩre studio rĩu Shiku ndĩrenda nyine na Gĩkũrinũ. Atĩ nĩ na Gĩkũrinũ. Njaũra Icoki rĩrĩ, njaũra Icoki. No agĩgũndũ kũingĩra studio tũkorwo ndũkĩina njaũra na kĩrĩa ya Gĩkũrinũ. Na nĩgetha matigeciria atĩ no Gĩkũrinũ rĩ, nĩ tũinaga ũrĩa Shiku ainaga. Aya tũthikĩ. Na rĩu rĩ, ndĩ Mũkũrinũ na nĩ njĩkaga maũndũ ma andũ. Njaũra Icoki rĩrĩ nĩrĩranogia, njaũra Icoki rĩrĩ ndĩmũritũhĩre. Rĩu rĩ mũndũ rwĩmbo rũu rĩ rũhotaga kũrĩkia tondũ iguaga kũrĩra. Nĩ rwĩmbo very deep. Nĩ rwĩmbo deep mũno na ndũngĩrũina na vibe atĩ ũkenete, no nginya ũrikĩre nĩgetha ũhote kũrũina wega. Yes. Nĩ ũkorwo ũkĩarĩria Shiku ũmwĩre o kaũndũ. Shiku ngũkwĩra Ngai witũ akũrathime agwĩke wega na Ngai witũ nĩ egũtwara kũndũ kũraihu na igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũkwambararia o ũguo rwĩmbo rũu rũingĩrĩte thĩinĩ wa andũ, ũguo noguo Ngai witũ ekũingĩra thĩinĩ wa andũ na moke makũnyitĩre na kĩrĩa gĩothe ũbatarĩte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũkũhe. Ũguo Ngai akũheire rwĩmbo rũu rũgĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩrĩ rĩaku no nginya rĩagĩrĩre na Ngai witũ no nginya akũgegie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũndũ wothe ũtungatagĩra Ngai, tondũ Shiku nĩ njũĩ nĩ ũtungatagĩra Ngai mũno nginya kĩgongona-inĩ nĩ ũinagĩra Ngai, nĩ ũhoyaga mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoera Ngai witũ akũgegie na igongona rĩaku rĩagĩre o kwagĩra. Yes, that's a very deep message na Shiku no akĩigua andũ nĩmendete rwĩmbo rwaku na magagũ support na igongona nĩ ũkorwo very successful. Ririkania mwĩroreri harĩa angĩkũruta na namba ya thimũ rĩ ũngĩkorwo wĩnayo no mũhe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Asante. Nĩ rĩrĩa MC wa magongona mothe, launching, ũhiki, pre-wedding, ona nginya ona mathiko tondũ makĩrĩ o kuo. No marabatara mũndũ wa gũtongoria. Maũndũ macio mothe na kũrĩa mwena wa ng'enda-inĩ cia Facebook nĩ Tonny MC page, ĩyo nĩ page, kana mwena wa account nĩ Tonny MC wa Kiambu na namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 074 407. O rĩngĩ namba nĩ 0715 074
407 Tonny MC wa Kiambu. Thank you muno na twacokia ngatho na igongona ria muthiri